Mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũthandana icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yũkĩte na hathara nene ya indo o ũndũ ũmwe na mĩmera ĩrĩa ĩrĩ mĩgũnda. Mwena wa Shinyaru, mbura nene nĩ ĩthambĩtie ndaraca ĩmwe ĩrĩa ĩnyitithanĩtie Shinyaru na taũni ya Kakamega. Makĩaria na andĩki a mohoro, aikari a itũũra rĩrĩ nĩ mokĩrĩire ngavana Wycliffe Oparanya makiuga nĩ atiganĩirie gĩcigo gĩkĩ maũndũ-inĩ megiĩ ũthii wa na mbere. Kama hii taracha ingekuwa kwingine, angekuwa amekimbilia kutengeneza. Aikari aya moigĩte gũtuĩka kwa ndaraca ĩno nĩ ũgwati mũnene kuona rĩu marahũthĩra kahinda kanene makiumagaria ciana ciao igĩthiĩ macukuru na ningĩ onao magĩthiĩ mĩhang'o yao ya o mũthenya. Sisi tukitaka kuenda Kakamega inabidi tuende mpaka Muranda, na hii ndio barabara yetu ya kufanyia biashara Kakamega. Atwarithia a bodaboda onao nĩ maikĩtie mateta mao. Inabidi tupitie mwendo mrefu ukitaka kuzunguka. Daraja imeanguka, tunaomba hata usaidizi daraja itengenezwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre mwarĩ wa Karũirũ.